geithia oro ugu andu ndeke mwe. Asante Deputy President witu thengio muno ni uka kugwitu no kindu ngikuhoya tu no kindu kimwe ta MCA wa kule Kahubu na twale hindi ingi nawe na mheshimiwa governor wakwa uhoro wa mai thina uko gwitu Kahubu na Muthithi matwikira mai njamba icio tugiakana thari mewika ati na niguo mahota gukurithia nguku na ngurwe ni undu wa mai guku thina witu no mai watwikira uguo tucokia ngatho muno na tuko twisa kabisa. Asante na karibu sana na tusherere. Thank you. Your Excellency, the Deputy President of Republic of Kenya, all protocol observed. Jetagwo Liz Muthoni wa Bogwa, Area MCA Kenyona, na Deputy Leader of Majority Murang'a County. Tukwenda kuga ni wega ni tondu wa guka gwaku, no twina ihoya rimwe tu, Your Excellency, wodi itu ya Kenyona tuliganitie na wodi etagwo Kangare, na for the last 2 years ni tukoretwo tugiteithirio ni administration uhoro wa kuhurana na njohi na maundu matiganite, no ni tuli na wagi andu ni mekirwo interview aria magirwo ku replace area assistant chiefs na metagwo area assistant chief na anini yao no matire mareho, na kwoguo wira ucio ni marituheire, na kwoguo ni twakuhoyana gitio kinene muno. Interview ni ciekirwo korwo no marekererio no matuteithiririe uhoro ucio wa bareo wa muico tunyitithanitio wodi ithatu na ndona mheshimiwa Kihungie haha na turorete hindi ya mbura ni ngwihona gitio kinene muno Your Excellency gugikwo ka budget ni njui kwina strain ya besha no turie na gitio kinene muno barabarere yumite Ikumbi ikaringa Kenyona haria Karinga ikambata Kenyona na ingikariugo ikarigicoka uguo haria Mununga igathie ginya Mununga igikaringa ginya wodi ya Kanyanyaini kugigotaro gutari na fund jiganu no turie korwo contractor no aheo opportunity abe atuitire kamaram twetereire uhoro wa rami no tucokie ngatho nigetha tuhote ku access. Ngai witu amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Thank you muno. Ngai omwe amurathime. Your Excellency ngirikiriria ni tuli na uhoro uria waheirwo wa kurua na kahua uhoro wigiria na Your Excellency governor witu ni go confirm ati ni turari na kura iria cirakoretwo ikihengera iria thini wa Muthithi na kura icio ni ikoretwo ciitwo koguo ni akitio kinene muno Your Excellency ni tukwenda tuteithiririe na nigetha arimi iria makoro magiteithika. Ngai omwe amurathime na mwike wega. Asanteni thank you muno acio ni ndamahe kamweke nigetha matutetere and Your Excellency nigetha nguteithio horo wa mau ni rokire bunge na turekera ciringi milioni 83 cia maintenance na Kihungi ni muire tondu rathiete gwa Kenha nigethe at least kwaura farewe kwegithieka no ihoya ritu no ithondekwo toria tutuire tuhoete gwamba gwita MPs na ndona my former MP wa Ngare wa Mwaniki wivu andu wa Ngare makuhurire karuhi. Thank you. That is the former MP for Kigumo. Ngirikia itaneta andu ari Your Excellency he muthuri wetagwo Gaturuma na niwe wari MCA wa itura riri na mwanake uyu ni atunyitiriire muno na atunyitirira akiona tigiti wa UDA na ni njui niwe wathire ukimwe tigiti ucio riria gwathukire mucaririe handu mwanake uyu tondu ena twana tunini nigetha tukorwo tugithoma tutikamurekererie ni wona ikaraga kanitha haria mbere na ena twana tunini. Ngai amurathime. In no particular order, Senator Veronica salimia watu tafadhali. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, muthamaki witu guko kirimaini Rigiji, reke ito muhurire makofi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Your Excellency ni tukenete muno ni undu wa we guka Murang'a na ugacoka ringi na ringi. Ni turari nawe muthenya ungi Your Excellency gwicirio wiki ino ukihingura githii gia kahua kuria Ikundu Coffee Milling Factory. Your Excellency na turakena muno ni tondu Your Excellency kuma riria waikarire giti kiu ni uroireire murimi muno wa kahua
ukaroerera macani, ukaroerera iria, na niturona niwe nyereketio, no kauga ona wahurwo mbara atia indo icio itigotigwo na thutha, tondu murimi wa Murang'a niwe wakunyitiriire hindi iria waneirwo giti kiu 2022, kana tiguo? Your Excellency thie na mbere kuriroerera murimi kana akire etikire kuhurwo kana aregane na mbara, ni mukumutirĩrĩra? Your Excellency githomo kiria twabundithio umuthi nikiangenia muno, to nikiaria uhoro wa winyihia, na nituonete winyihiirie kinya aria mahurite kura, kiaria uhoro wa kwinyerekia, uhoro wa kuohanira mehia, na uhoro na ithuĩ kuria tuoherwo mehia, na maundu maria makoretwo makuite, tondu riu twi Pasaka turahoya Ngai ona aria maremereirwo ni urevi, gaka niko kahinda ga kuriukio maundu-ini maria manogetie andu, kana gaka tiko kahinda? Nitukenete. Nie njitagwo Senator Veronica Maina, njiarĩirwo ngahika Kigumo constituency, ndi senator wa Murang'a kana ndire senator wa Murang'a? Mwisho, Your Excellency, reke ngucokerie ngatho muno tondu ni waheire nafasi mwena President William Ruto, gikorwo ndi katibu mkuu wa chama cha UDA, Your Excellency, ukihe nafasi ta mutumia wa Murang'a, gitwika atene ni ndasaina certificate ciothe kuma cia president kinya jube of the Your Excellency. On my own behalf and on behalf of the women of Murang'a and the people of Murang'a, Your Excellency, ni ndagucokeria ngatho na ndauga ni thengio ni undu wa gutia andu a Murang'a, ndukamatige na thutha, tuthie twi hamwe thabari-ini, na Your Excellency ukage. Karibu sana Your Excellency, asante. Thank you very much.